Thutha wa ndũgamano ya makĩria ma mĩaka 5 kũhorohio gatagatĩ ga thibitarĩ wa KU Referral na University ya KU, rĩu arutwo a mbere 300 a gĩthomo kĩa ũrigitani honge-inĩ ngũrani nĩ maranjĩrĩirie mathomo mao mũthenya wa ira thibitarĩ-inĩ ũcio, ũndũ ũrĩa magathĩrĩirie na njĩra nene ũkũmahotithia kũnora ũgĩ wao kuma kũrĩ ataramu. It's a journey that we began in 2023, together with my good friend here, Jafar, and we did a petition to Senate. And all we wanted was for this to happen. Exactly what is happening here. Arutwo aya makiuga rĩrĩ nĩ ikinya rĩa bata amu nĩ marakoretwo maherithĩkĩte kwa ihinda inene. Get the best doctors. I sleep a happy man knowing that my junior colleagues are going to experience cyberknife. Vice Chancellor wa University ya KU Professor Paul Wainaina agĩthingata ũrũgamĩrĩri wa rĩu na ũrĩa ũrĩũka wa thibitarĩ ya KU kũmenyerera ngwatanĩro ĩyo nĩ ũndũ wa kũgacĩrithia motungata ma ũrigitani bũrũri-inĩ na gĩthomo kĩa arutwo. We work together, and I believe this is the first step. Then it means we will be able, we will work together. And what is going to improve is our clinical service. Wanafunzi wetu, mmesubiri vya kutosha. Tunasema kwa Kiswahili, wale waliokuwa wakija kwa mikutano hapa walimaliza visigino kutembea kuja kwa mikutano ambayo matunda yake ni haya ambayo tunayaona leo. Kwa hivyo mvumilivu kula mbivu. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitarĩ ya KU Referral Ndagĩtarĩ Zainab Gura akiuga atĩ arĩ na mwĩhoko mũnene atĩ arutwo a KU nĩ megũtuĩka a gũteithĩka mathomo-inĩ mao kũgerera ũnyitanĩri ũyũ. We work together to start those postgraduate programs, not only the undergraduates that are represented here, but how are we going to start postgraduate programs? To train those specialized cadres that we really need. Right now, some of them we are sourcing out of the country. KTRH is proud to host an integrated imaging molecular center. Ngĩribotera Inooro TV kuma thibitarĩ-inĩ ya KU Referral, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.